Taũni-inĩ ya Embu, atwarithia nduthi maretha njĩra ingĩ cia kũgerera gwĩthemana na mũtego wa maabitha a borithi. Aruna wa matatũ nao makĩamba kweheria ngari ciao barabara o nginyagia mũngũrũri ũyũ wa Mbeorĩkio. Kũringana na maabitha borithi nĩ atĩ matuĩte itua rĩrĩ kumana na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrahanĩka kaunti-inĩ ya Embu, mĩtino ya nduthi arĩyo ĩtongoretie. We have more fatalities than what we see. We might have a primary cause of death as the fatality in that somebody has been injured in a crash or a road accident. They're taken to hospital, treated over some period of time, say 3 weeks, and unfortunately they succumb. And when they succumb, you realize that the primary cause will have been from a fatality. Matereba aingĩ a matatũ marerĩkana marutĩte ngari ciao speed governor o makĩgeria kuongerera mbeca iria marona rĩrĩ ũkui wa matatũ mathaa-inĩ ma ũtukũ ũcokereirie. Now that curfew has been lifted, we are expecting most of these motorists to take advantage of that situation. But what I can tell them, we are not going to rest. We want them to follow these rules and regulations of traffic. Atwarithia nduthi marahinyĩrĩrio matigĩrĩre marĩ na ũgĩ mũiganu noho makorwo na marũa ma gũtwarithia nduthi ici kũnyihanyihia namba ya mĩtino ya nduthi ĩrĩa ĩronekana o mũthenya. The cases are preferred against them in court, and the answer to those charges, they will then come to NTSA for a compliance inspection. Now, when they do the compliance inspection, and if at all they meet the standards of the said speed governors and they have rectified, that is when we will return the number plates to them. Rũhonge rwa NTSA rũroiga mũngũrũri ũyũ ũgũtwarithio na mbere to taũni-inĩ ya Embu ĩndĩ nĩ nginyagia icigo-inĩ ingĩ gũtigĩrĩra ene ngari ona nduthi nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.